Tho, tindo, mĩcumarĩ, randa, sandpaper na karamu gathecererie matũ-inĩ nĩyo mbica ĩrĩa ĩcoraga meciria-inĩ maingĩ aitũ rĩrĩa bundi wa mbaũ agwetwo. Ũbundi ũrĩa gwa kahinda karaihu ũkoretwo ũrĩ wa gũthondeka indo mwanya ta itĩ na metha, no rĩu cemania na Samuel Njogu kana ithe wa Shirũ ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra wake wa ũbundi na njĩra ya mwanya. Wakwa ũkoragwo wĩ wa carpentry na ngoragwo mũno ngĩ specialize na joinery kana kũnyitithania itanda, itĩ, indo cia mĩthemba yothe ĩgiĩ mbaũ. Ngacoka ngathiĩ na mbere ngaciĩkĩra mahũa kana ngaci carve kĩndũ kĩrĩa mwene egũkorwo akĩenda. Atĩ wĩra wa ithe wa Shirũ nĩ kũgemia indo iria kĩmũtugo tũtagemagia Na makĩria ũthaka ũyũ ũgathondekwo ũrĩa mũgũri arenda. Mũndũ angĩenda kĩndũ anjĩre arenda gĩtĩ, anjĩre arenda either dining chair, nyambaga gũcora karatathi-inĩ angĩkorwo ndarĩ na mbica enayo. Ndacora karatathi-inĩ ngamũria kana ũguo nĩguo arenda gĩtĩ gĩake gĩkorwo kĩhana, anjĩra ĩĩ, mbica ĩyo ĩ karatathi-inĩ, njokaga ngathiĩ plywood-inĩ. Plywood ĩyo nĩyo ngũcora gĩtĩ kĩrĩa njorire harĩa karatathi-inĩ, ndĩmĩkĩre rĩu kũringana na size ya ũrĩa kĩrĩkorwo kĩhana. Ũrĩa kĩrĩkorwo kĩigana ngũruta rĩu ngũgĩcora plywood-inĩ. Ndacora plywood-inĩ, plywood-inĩ ĩyo nĩyo ĩkũnyonia rũbaũ size ya gĩtĩ kĩu nĩ rũbaũ rũigana atĩa. Mũgarũ na mabundi marĩa tũmenyerete kũrĩa kahinda ga kiumia kĩmwe kaiganĩte gũthondeka kĩndũ, ici cia ithe wa Shirũ nĩ cibataraga kahinda kanene. Nĩ hekũringana pia na wĩra wa gĩtĩ kĩu. Ongorwo nĩ kĩrekwo carving nĩ gĩkuoya ihinda inene, ongorwo gĩtirekwo carving nĩ gĩkuoya o ihinda rĩtarĩ inene mũno. Nĩ tuge kahinda ka mĩeri ĩrĩ nginya mĩeri ĩrĩ na nuthu, gĩkĩ gĩtarĩ carving nĩ gĩkũrĩka. No gĩkĩ kĩa kĩna carving, na ngiuga carving nĩ gwĩkĩra mahũa tondũ kũrĩ andũ mendete mahũa na mũndũ angĩkĩenda ihũa rĩ, githĩ to nginya agĩkĩrĩrwo? Ĩ hihi nĩkĩ gĩatũmire athondeke gĩtĩ gĩkĩ kĩragucĩrĩria maitho? Ũndũ ũrĩa watũmire nyende gũthondeka gĩtĩ gĩkĩ kĩa First Lady nĩ ũndũ wake kwĩrutĩra. Ũhoro ũcio wake wa Beyond Zero Initiative nĩ ũhoro watũhutirie mũno twĩna mũtumia wakwa. Tondũ he kahinda twarĩ na gathĩna ga gũkorwo tũtirĩ na, he kahinda karĩ ho twarĩ na gathĩna ga ciana, na ciana igĩrĩ tũgĩkorwo cikĩehera na njĩra ĩyo ĩtagĩrĩire. No rĩu korwo nĩ kwarĩ na ũndũ ta ũyũ wa Beyond Zero, ciana icio itingĩathire na njĩra ĩyo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ watũhutirie, na tondũ ndĩ bundi wa indo ici cia furniture rĩ, ngĩciria ingĩka atĩa nĩgetha First Lady one atĩ wĩra wake nĩ ũrakenerwo. Nĩguo ndeciririe ngĩthondeka gĩtĩ gĩkĩ. Na thutha wa cira wa arĩa mathitangĩtwo igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri gũthira, ithe wa Shirũ arĩ o na kĩndũ gĩa kũririkana wĩyathi wao. Nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa ũndũ ũcio wa Hague, nĩguo ndathondekire frame ĩno ya gĩcicio, na ngĩoya moko na igũrũ, na nyororo ĩyo ngĩmĩonania ĩbunjĩkĩte. Mũndũ arĩagĩra ũgĩ wake, na wa ithe wa Shirũ nĩ gũtigĩrĩra riri wa indo cia nyũmba yaku nĩ wakinyanĩra. Ũbundi wa mbaũ nĩ ũndũ wanjirie mĩaka ya tene, amu nĩ ũkũririkana Jesu na ithe othe marĩ mabundi ma mbaũ. Gĩthomo kĩrĩa gĩikũrũkĩire Bwana Njogu ũũ atĩ ũmũthĩ nĩ bundi wa mbaũ wĩ gatũ. Tũtigane na ũhoro wa ũbundi wa mbaũ, twarĩrĩrie kĩheo gĩkĩ twĩnakĩo gĩa First Lady Margaret Kenyatta. Kĩrĩa tũrabatara kwĩrwo nĩ rĩ na nĩ ha tũkũmũkinyĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.